So when ria turuga mundu menya ena a good erectile function ni kuga atia mundu ucio ni aragia na kindu gitagwo ni ara achieve na ku maintain a good sexual satisfaction. Okay, ni kegali na gikukia ni mundu me urahota kurugamia kiga na kiarugama akahota kuruta wira mutheru na muhinyu na akarikiriria rio strong. Exactly. Arauma rio mwathani ehirika ni mwathani ake ekanu saba one time Ithigare one time ni wanyita karanja ario mwathani akiwa mwathani arogocwo no aria magia na thino turawita wa erectile dysfunction ni kuga ni araga there is a failure ndiwenderea ugo ne kwate kiga giake ri gwikira failure kiga giake ri gitirahota kurugama na hinya na kikahota gwitiria eruti na gitigahota kurima na gikarikia ungeruga eka mawe alafu karikia hii nayo ni mwecheche tareke nguo ni kaundu gaka kagire ndauga eka mawe ri na ukauga ni mbaya sana. Okay ndokiuge riu twambirire iri ya achieve ni erectile function ni ri ni tukauga eka mano na ukauga ni mbaya sana ukauga daragwa ni mwecheche ni mbaya sana yes ukauga uguo ino failure ya tarathimura na kurikio ndakwira ati eka mae ukanjira imeanguka ene turare na andu mararwaga haha juzi ara marauga atiriri eka mae nake akamwira ni mbaya sana nitakuvunja mbavu na ni hongwiro na ithu nitwendaga kunwo mbaru ni urunana ndukindeithie menya ruri mwere tuthia tuhuthukite atiriri nduri watuma mutumia x-ray he nie ndimune tumariri ni mbaya sana tuko define riri erectile function hau ni hodra twambire na tucokire tondu turenda thuria maote kwerewa tauga atiriri erectile functioning ni hari oragia na a good achievement and maintaining a good sexual satisfaction gina mundu ucio akarikia ndumerethere tuiga ati ni haria mundu me ena hinya wa kurugamia kiga giake na gigaikara kihandite na gikaruta wira mutheru na gikarikia o kihandite ekerea mawe ni mbaya sana ni mbaya acio ni wathuri aria twi nao acio marakora ni mbaya niki tondu ru athire ngira mutumia no akiuta niwe wa ni utarwara mutumia murage ati undu uri wathindika katuga tuwe niki ni haria ru urauga ni mbaya niwe Thank you nije tawo gogo wakaraja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gogo wakaraja TV hamare twajeta CPA David Dugo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakore heo mothe Genesis Phase 2 eno neo Genesis Phase 2 eno neo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out leo Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigwa ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai ginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town ni guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil ni bazi matirakionana monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tra here to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murari ni uke guku oguo waigwa ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha
turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbere na maundu mothe meko memega. Namba cia thimu ni 0768 88 99 23. waranirie na CEO of Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper. Invest grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa choka kunyita ogeni thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni meko wakwa ati nuthi namba kokigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kune guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni Njitogu wa Karanja MC Mubui wa mbari ya Marigu ukwitagwo Golden Palm tukuragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu mako makigera thini wa uturo kwira ndongi moka kwitura guku ni tuguthondekaga na ngoro mwiri na meciria nigetha gutigira ati uturo waku ni watuika wa korwo kigacira akunyita ogeni thini wa tabarira ya muthenya muthuri getikira utwana hamwe na ithui na tukenaga muno ni tondu wa wendo waku uri ukorwo hamwe na ithui. Karibu sana ndukande reu onoke hoyaga ri tondu inyua kuino muhoyaga kwa ni ramenya guku ni kwene guku ni gwa Final Properties Limited thino ni anga ire indo cio thiri kuo uko ndungigwatira oro uguo no nginya uthie gwa Final wathi gwa Final ndio merenda kia gya 50 by 100 wamberie process ya kuigira mugunda tondu na taito twira cio tambo cinyite icio cio taito cia mugunda uyu ni ndakihera ndanyitithia muthiaga atia mundu angienda mugunda to uyu bwana mugunda to uyu ri uthia gwa Final tari guku twina cia 50 by 100 guku ni kwa mwecimu wa Ndindi Nyoro umenye kwina mai kwina barabara kwina thitima ona kwina mai ma kurima kahora kau tutiathomire muno ati kwina mai ona makurima kwina barabara cia cia rami na no wake guku no thomithagirie ciana cia kuburi ni batiaya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona ekurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku kai ndirarita nginende haga tandora office-ini no rita no gutwara aikoro hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 horathimo 0768889923 twina wabici njona ni wirega guka kuo kuria mwena wake no menta hau plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ngiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagire kuhagira migunda ene ekera baba munjiari. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno twina Dr. Betty Kariuki umuthi woka the natural you Nwe arume ni tweciragia maundu maingi muno tariu ndirakorwo uguo ngagwiciria maundu maingi muno riu ngeciria mundu waikaraga atia wona itekunĩkĩte ngona tekunĩkĩte ngeciria hana atia riu kamubuto gaka riu ngeri gaka kahumbĩkĩte ki uguo niguo mundu meciragia gutuika meciria ma mundu 90% mako me sexual na ti mehia athuri makona Ngai na maitho ni makiri meciria ma Ngai macio ni meciria riu to we gwicika kiona uria ukihana riu uria ukira no thia kicirio-ini rimwe ukwenjia appreciate. Thank you, I love myself muno nyendete ku appreciate ndi njaga utari nguo no uria uciari uwe uguo niguo wionaga taru nwe nguo ngona ndikikire kamubuto kahana atia topu ihana atia ukonaga ndiramaki ukacenjia but tacimu uma bafu na gitairo rimwe na gitauro yes afu akiguithia no ithu tutire ka maguta we nyomba we na tauro kari ndirakunikira ndi gwakwa bedroom riu we ukorwo we bururi we wanekete bururi we iki akiriguo ndaumire kwi mami ona akiri mandagitari mehiri waneke itura itheru ino mandagitari nio manyamukire makiria mamukuru ni uma na nguo ni ndokite o uguo oneo mari na concern iyo na nio matumire ici ciuke he okahingura gutari nguo rira imagine thiru weta ni urwecire kotika tutari nguo riu muthi ungiraigua atia twinawe ha ka ko tungimenyerete tutingimenyerana he kiundu kingiuka tutangigika show riu ndi ndingira ka show ngurorete ingirarora kundu kungi gaikoro karapo koria ati
ati wauga atia uri uragara ini uri uragia yes na ni thengio ni gacai gaka ni gacai kega akarugagwo special, very special, gakorwo kena karia na gatukana wega na tumasani wakundo kaigua ni kindu kiega. Andu aya guku Golden Palm ri makirutite wira muthaka itakire ndanywa hoteiro ni ithatũ thiaga cai ta uyu. It's a very good kiria cai. Next time ngioka ndiga we wendete tuindo twega kuringana uria nguonaga no menya ni ngwiciragia maundu maingi muno ta njijiro ria tau ni ngwiciragia atiriri wa mbere ni njui ni wendete ndamurano nike ngwira ndiciragia tu mwana itu we ngagwiciria tu we andu ari inu nenda kuraidi ki we kaundu na ngiona atari weka njuraga ndio ngoragwo ngwiciragia endelea ngacoka ngawiciria atiriri wewe andora nginya no ume hau nja kugeria ka hau nja nyeki-ini you are an explorer ugo ngwiciragia endelea tu wendo kamagona maheu we ni uraragirio endelea you know what you kamagona maguta makuru no nginya hake runyondo at least you are among the people that I think you know what you want. We ndure andu aria riri ati we ukagira ati mundu ago swing in, you know specifically this is what I want. Tareke ngwire tondu urite thino nikinjiretereire ngona tigo mwathani nikinjetereire thino no wega gukorwo ukiuria nikinjetereire after maundu maria twikaga kawaida riu ndamea no muoyo ri maundu mangi ni ndekagiriria tu ni wikenere ni ndekenagira ni ndekenagira tu na ti gwikenera ati gutheka aca gwikenera ni ugeithagia Ngai na makinya ni thia na ngina na mako nguve ni ndekenagira Karanja. Which is your favorite sex style? Ni wajuria kiuria giku haha you know some tutari turaingira topic ira twinayo ri turaria ure ndiragwiciria nguthanga uge ni ri kweyo ndiwe kwera twegata maundu Karo tahesabieti yo kota yo etagwo nguthanga uge Karanja kabikaga eriku we ri umenye andu ingi muno gutikaga most of us tumenyerete commissionary nguthanga uge gota miwi tutimiwe yo ni ri kweyo nguthanga uge ni riko niki kingi kugutha ukauge we niki undu uriku ungi kugutha we mwana umbia ucio mundu ni twamenya na nake ni ndabwa ndi Karanja no niki kindu kingi ungikwo ni mundu ngina uge wathi ku report kana wathi kuga tigu kiheo wega njigue wega ndirenda twambe tucoke kiuria kiu ndirenda for example with the same statement thaicio mungiona na mundu akuhuria kumithie tori ngiuma na hinya gukina ri nduguthi kumuripoti koguo ukumwira atia mwinake hau na ri ukuripoti koguo ngutha koige ndukinguthe ona ni ngauge wikenagira we ni riu nie kindu tangi ngutha ngauge ni kurutiro wira mutheru ni ukimwa guo mundu ucio kamurora gukona mai no Ngai ni ndungata warehire wega one wega mutheri ndirona ti gutungatwo ni gutungatana yes na nikio igwa ni hari wetagwo ngutha ngauge na hingo ciothe ungirora twana ciana ciana ukana riria ihe ciruaga ri iria ciguthagwo na itingioka kwira ni ciruire no kiria kia guthukia hoto ni kingiri gitengera kahinya kuga na ng'ania ni ahura ruwe na ukauma na githuri no ndunamenya uria giki ni kuhotwo kia hotwo nikio gioka gwika atia riu ni nyendaga ngahotwo wewe wa kuhotwo hingo ciothe ni ndi wa kuhotwo hakinya nayo njitikagira kwina andu maigaga atiri because you are doctor ri ati andu marona na kimwiri ri ungikona muki have sex na mutumia na wone ni ukiro menya dana enjoy immediately mwarikia is it true ukirwo ni kumuonjia ndari na hinya ucio na gukongina na ndagitari akamuragira ni ndirakienda gwetha wira uki ni ndirenda ngorwo personal doctor wa andu aria mendetwo-ini iyo
Ara mono na kimwe. Yeni ngatuma ambulance. Ni uria wojetie tuoga. Ndari na hinya. Ukaonekana ari o muoyo, ukorore kana oxygen iguru kana ithi. It is very important. Let me tell you. Jua ona ni njokagira thiini wa show ino yaku. Ati tigania andu ona riria twi show ino yaku tukiaria andu angi no moe tari waganu. But the thing ni ati product ya section let me tell you, muthe turaririria riri niguo tuke na topic iyo. Thina turavita. Ni tugeithirie. Tutimagithirie. Ambiria kwagana. Abogeitharie rigetha riu toto guburu tuhuru. Thengio muno Karanja, makiria ne rori aitu wa Ngugi wa Karanja TV. Haria hothe uratwirorera. Hamaritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na tuko tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara wikaine ta Moi Avenue ira yukega kumiriria haria G Garden. Tuko tukioneka thiini wa nyumba yikaine ta Krishna Mansion ngorofa ya keri room 48. Namba citu cia thimu ni 07 24 200 700 na nabeo no aranirie na ithui. Asante. Riu gweterere witamburukie wega riu weiga ni wega kwiyenda. Ni wega kwiyenda na nigo ndenda kiuri kiwanjuri uhoro wa sex na mundu kiriendete na ni wega muno ukona kindu gitagwo uria wendete ona rimwe ni uragia atirire nona ria muradate ni ura noti ona ni uragia mundu what is your favorite something tondu ndukana kirehe wendo wendete he andu cietagwo ate mefuto eno niwe ndicimenyanagia eno mihoro ya rume sweatpants exactly no korwo wendo wendete sweatpants he angi matendete jeans he mundu atendete iratu open na riu hingo ati ukite tondu ni muthenya wenda gukenia mundu ucio kamurera kindu kiriku so ni wega kumenya favorite na no wega menye mundu warehe ri ta Betty ri ni unjurage ni unguthengeka atia ngauge riu wagutha missionary iyo ni appetizer turi missionary ni ya kwambiriria iyo akiri appetizer kari kigi tu ni caina ni njuhe murigo urevanga uranogona no ndunginyuithia cai kombe 4 alafu unjire no ndiria missionary ti miuru but ni appetizer Watare wathi hoteli iria ukoraga 4 star na 5 star ndwamba guthi main menu wabagia na to smoothie wabagia na thufu wa irenge yani to starter don't you know ni sex ikoro ejega ni renda foreplay ori ifati guthi ate ni ifati hida time yes you know we Africans men we are not good at that Nikki no mututhomithirie nywa kirinyo madagitari aya ke toigire kirathi nyamenyo yo na undiherie consultation iro ndirioka bure Karanja mawande gako njitiria consultation ndiriokaga ati njoke neane horo heria ni tuyoro yukire andu moe gwikenia kwao nie nyino ke ndikonotete na wewe uturite kirathi uthomeire maundu mau no ngia mugaikia indo nguga atiriri for any couple na no tonere couple to nginya sex have one couple because ti andu othe ti couple ti andu othe couple asa but ni tumete partner ndungiuka tu we wicirie tondu ni watwika hone uke undugirire no ngoro ni arousement yakwa ndiuka wogu arousement yakwa ni renda kamupangirio in fact ni ndi mundu uria wa process ni sai ndithiaga ngaruga ati sai na iria hamwe no nginya kimwe kihie ongerere kiu kingi wana igoti ria riugaga atiriri the process is important more than even end product exactly tarora na andu aria maruga cabaci online ko ni ucionaga mutumia akwerega kuruga ta cio cia online niki to ni wonaga ya atumia mawe ko spin wega muno cabaci ndimonaga online no wakinya ni ura we nake ri niko na inyanya cabaci ri urareherwo na yumite inginyugutugo no ikurenge no ngithio yo agiroka guka gutu display uria cabaci yo yake arugite ri no ngwambite kumikira kochokocho ita gwatia ni kochokocho mapochopocho ene ndo ici agakinya ho akora he uria aragicithiora agagicinia cabaci yo ikiuma gwirerekia ukenda the same cabaci ume gwaku na tigwe kuma niki ni miharirie mutumia uria ngikauma ile asi cabaci
ndanokira tu oya mutu akima papa najia kutina. In fact unaona ni maigaga hau ndagika ta 30 akiko ndungi haria kotonaga ni njitaga chefs gotona mamba gukanda mutu makaiga hau kona riu ni maingira gutinangia nyama, you know, mutu wa endelea ekwirua cabaci yokiria na matini. In fact makirua matioyaga mathaa no nie tondu ni ndenda gwakwa kurio kuhunwo ri ngwiciria thaa ici ni thaa cigana 11 oya mutu cukari papa ndagika 3 cabaci ni ihiire. Turaria cabaci yo ni tondu ni irio turaria no he kindu gitagwo cama na murio. There is difference. Ni ta ciugo icio cieri cokera cama na murio. Sex ni weyo ni ri cama na ni ri murio. Yes. Cama ni ki? Cama ni by the way turanywa cai yo niki woraigwa niki ni tasty tia kundu nguithia twakigweta indo igiri wina cama na murio wina cama na murio. Cama ri ni taste, cama ni taste, murio ni feeling, ni feel morutu ni wanyita niguo cama ino yuke ri no nginya turamita foreplay tondu murio ndungiuka hatari cama. Taru ngorie ni tuthi tune kigwa githethwa igitire na cukari no kuga atia ai kigwa kiu gitire na cama. Irio cingikirwo cumbe muingi ni ciakira ni nduru na itire na cama. Irio cingirugwo uguo kore cirugirwo uguo ni gaga yutuga ni gaga ya tasteless. Koguo rurimi rwa aria me rurimi ruhana rwa beti matireaga kindu niguo mahune mariaga kindu ni undu wa kindu gitagwo cama na murio. Na cama niguo ukaga mbere, na cama niguo ukaga mbere afu tugacokerwo ni murio. Nikio twitaga the murio family ni tondu tuiguite cama. Ora ndwakiota kumitaura wega matioya aya riu ni baramenya uguo nego, you know, people they understand wewe okire na kiundu tu kuru nduturehaga ta beti ru beti ni appetizer ni cama turoka kumwira what is sex ni cama turakuhe gukire andu mokagia tukiaria ndeto isturaria. By the way ni maiga bona matinda makinjuria we wiguaga atia kamuria mwendaga njigua atia. Ona he mundu anjira ati nyuroraga orange karanja kana ni honi Joria tere kai mwendaga njigua atia. Ona ni manjuragia ati ino nie ni endete guikara u ati tarora uria raikio moka u gatagati ni undu wa maundu maigana meri. So the moment roka foreplay ri tareke ngwire uhoro wa sex na niho ndenda tuingire topic itu yo muthi na niwe gutuingiria with all these details tureta twarie ngina foreplay no. Arume ngiara turona thiku ici na to Kenya, is not about Kenya neither Nairobi, it is worldwide. Ni ati 70% ya arume between the age of 40 na age of 70 aigea ni aria mahutagio in one point of their life ni kwaga hinya wa urume. Arume ingi in one point of their life ni aige ni mekoraga ni ndirekorai na niho andu ingi mameriritaga na age. No before tukinya hau ri topic itu ndira tuko tukirora muthi ri ni kindu twitaga erectile dysfunction area ikoragwo as a sign of heart disease. Can they correlate? He no do he do sigiokanira. Yes. Okay. Na niho ndenda gukwira a lot of men makoragwo simply makiassociate erectile dysfunction kana wagi wa hinya as a sexual problem. No thina waki wa sex. No thina tu wa kwaga hinya. Wahota gukoro ona mundu ragia kigana kina guku kia ndari na ngoro ina guku ri how are they relating? So the moment wona ni wajia kwago perform ni mwendaga kujiprove na guku nja na nikyo rumingi maumaga nja tuviagira ri na tuviagira are munda kwi munda na niho wiguaga atiriri woi he handu twagia na foreign soldier tarire ta hena muthuri wiriga muthuri wa miaka 72 ri agathiru muna mwaka na mwiritu wa miaka 23 kura ati muthuri ucio reta mami ati agithiu arakura maitho aroya maguru iguru uri ni murio kana cama thirikari no ireka uthuthuria
Mũirĩtu ũcio nĩabatie kũnyitwo. Niona ndĩrenda mahe anja na nore yarĩ nĩ mũrĩo kana nĩkĩ. Ĩyo nĩ anja njetereire. Tondũ no nginya he kĩmo kĩrĩa aiguire nginya agĩkũhũra maitho gatagatĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mwago. Another soldier has died in the line of duty. Yes, a foreign soldier in the line of duty. Rĩu marugwĩre Ngai make aragĩcina irimũ ciroka. Ngai nĩarakaragio nĩ andũ ta acio tondũ ũrauga. Ndũkanakue wĩ gĩko-inĩ. Tondũ hingo ciothe ona ithuĩ twĩ gĩko-inĩ twĩkaga tũkue kana twĩkaga twĩkenie. Twĩkaga tũkene. Yes, ũrakua atĩa? Ta kubafu. Ona Ngai akĩrigwo woka nĩkĩ? Akamũra nyuma bado on the line of duty. Wĩra ũrĩa watũheire kũrĩa noguo tũraruta. Rĩu twekora nĩ tũkire. Na mũcirire cimambatagia nĩ cio ũraigua over the counter medication. Takundaga cai wĩigũra gũtwarithia. Nĩ ũguo. Na nĩkĩ ũrandora mũnu ũguo ngĩmeria. Na no ũrakoria. Ngoria atĩrĩrĩ, kanua kano karutaga wĩra ũngĩ. Ũmũthĩ matũtigũthoma karanja. Gacoke koimbũra Jesũ nĩ wathani. Ĩno waragio andũ makorete tũtarĩ ahonoku. Ũmenya atakĩrĩ matũhorokirie. Kanua ke wĩra mũingĩ mũno. Nĩo matũhorokirie ri. Kanua rĩ. Kama wĩra maingĩ mũno. No rĩu tũtigũcoka kanua tondũ ndĩra twarĩria athuri ũhoro wa gũthekanĩra maũndũ maingĩ. Kani ũranjũkire ndĩ natural. Ũmũthĩ you are natural you. Nĩ ũramera ndĩ hakĩte kĩndũ? Ndũrĩ hakĩte kĩndũ, you are natural you. Yes, nĩ meciragia atĩ no nginya ndĩtũndĩre hana mathong'osto. No tiga ũranyona ũranyona na itarĩ ici. Niĩ no ndĩciaũra, nĩ ũkwenda ndĩcirute? Aca ndũkarutĩre haha ũguo cũ ndĩgathire. Ũrenda kũnina cũ? Nĩ ngwenda wone natural wega. Nĩ natural no nyende ũmĩone rĩu ũrĩa gũkĩagĩrĩire. No tuma atĩrĩrĩ, tareke ngwĩre, no kũwatheka wanyihia mĩaka yaku 7. Kũnyihia kana kuongerera? Kũnyihia wacoka wĩthĩ. Tondũ gĩkena kĩu nĩ kĩrĩa kĩragwo gĩa kumũka. No mũndũ ũngĩhara na arigwo wethe rĩu nĩkĩ maratheka? Nĩkĩ kĩramakenia? Ona to ndute nguo kene wega. Ndũkambe kũruta. Nona Samu araiga nĩ ruta. Arenda ũrutani. Samu ndigũgĩtirendi. Ndeto cingĩthiũrũka gũkũ. Rĩu no rĩa mũndũ ũmwe. Nĩ tũkaga mũno twĩ ofici. Ĩno nĩ hinya ona nĩ ũranyona thiĩte swimming. Nĩ hinya. But you go. Nĩ thiaga no thia private. Ndingĩthi handũ public. Mũtũre waku nĩ naguo ũkĩrĩ public rĩu ningĩ no nginya ũkĩhitha. Rĩu rĩ. Nĩ kanyoni gako hitha. Rĩu ta njĩra itarĩ nguo. Na hũrwo mbica. Andũ macoke moige atĩ ũcio nĩ ndagĩtarĩ nĩarathondeka. Rĩu mauga no rĩu ona ndangĩthondeka mũndũ. Korwo gĩkĩ nĩkĩo gĩthũri igagĩra thũi. Ona tiga rĩrĩ, ona rĩmwe tiga nona the conversation that we are having. Tiga rĩu nĩ ithuĩ tũgĩthomithagia andũ aya horo wĩgiĩ, you know, ithuĩ ndũgũ tũigia kakuni gaku rĩ. They will judge we are not good people. No ngwĩre, niĩ hatirĩ hingo ona pastor akorwo serious niĩ ndikaraga kanitha ĩyo. No nginya akorwo agĩtukania maũndũ maratũtwara igũrũ na thĩ. Tondũ ũngĩkorwo wĩ serious mũno nawe ũgĩtwĩra atĩ Joshua ugĩte rĩ. Na tũtiarĩ ho akiuga. Na ti werire ona nĩ gũthoma ũrathoma. Ona no gũthoma. Kotangĩandĩka Beti akiuga. Beti akiuga. Alafu ikara ndwenda gũtwĩra ũrĩa ihiko irehire thĩna. You see ũkauga kwĩna seminar tũkĩrehe. You know we maũndũ agĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩtukania. Ũgakorwo nginya atĩ ũmũthĩ na nĩ kanitha iria ũkorwo nĩ cirakorwo na ihinda rĩa kũrehe mandagĩtarĩ kanitha-inĩ nĩguo magakorwo makĩdiscuss maũndũ ta maya tũraria. Pastor atangĩkĩgweta ũguo ũranjũria atĩ nĩ style ĩrĩkũ nyendete. Sure, ta ici ona ndagĩtuĩka confused atĩ no ũkorwo na erectile dysfunction, na ĩkorwo nĩ ĩrarehe ũhoro wĩgiĩ heart condition. Ĩkorwo nĩ sign is a symptom wĩna thĩna wa ngoro. Na nĩguo tũrore haha the moment mũndũrũme na gĩkĩ nĩkĩo ndenda gũkũria the moment mũndũrũme ona ndarĩ na hinya wa ũrũme we wĩkaranja na ngwenda ũrũgamĩre athuri arĩa maratũthikĩrĩria ũngĩciria nĩkĩ gĩacũngĩrĩria na nĩ ũrarĩ performer.
Andu ingi muno we associate maybe with stress. Kana ringi tugecia ringi wina diabetes. You know, assume you don't have the stress as well as you don't have the diabetes. Wina neuron high performance. Na nduri na stress. Nduri. No, ndurarahuka. Anxiety. Korara ko kue. Ora makio nedo. Niwe kira kige kumakio niwero ni urathi. Niwe utareke ngwire. Iyo niyo arume ingi mafiraga. Hau niyo ndakurie kiruta na ota kunjokia. Tondu ndenda unjire atiriri that man atari na any underlying condition. Tuga ngi ni kumenyera uthio kigeria handu hangini. Wageria nao hareme. We umenya ni guthio rathi. Ko. Nigu ndenda gukuonia atiriri. The moment urona utari na hinya ni njira ya kuonania hena gathina mwiri waku rageria gukurutira sign kana alarm iria wagiro ni guthi kwenda kumenya niki. But unfortunately uri arume ingi mekaga mathiaga makagura ndawa. Na nikio kora marathi ndawa ici tuchita the blue pill. Mundu ucio anyua ndawa icio ri ni ucio rauga kaundu kau au ateretania ngira mwathani aragiuka. Turakigwa foreign soldier in the line of duty. But yasha the moment urona we muthuri hinya waku no anjia guikuruka kana performance yaku ni anjia gutwika affected hethina na tithina wa sex itithina wa penis ina thina system yaku ni anjia gukunia ina thina ni wagiro ni gutengera gwetha thina ucio tene utari uraripuka. Na let me tell you, athurege mathia kakambagia tari gathina kanini kahora kahora muthuru ucio akahora na akahora. Muthuru ucio ndangirumana ni uguo na ti prostate arutitwo prostate uri o mwiri no ni ahora. Ni tondu niki ni agire onire no a symptom ringi akimigino agithondeka over the counter iria tari thondeko ni blue pill icio igithie ikiworsen the problem. Na niho ndenda turie kana twiria atiriri the moment turaria erectile dysfunction ni kuga atia kuko ni kuga atiriri haha ni andu maguaga. What is erection functioning? Because it's different between erectile function na erectile dysfunction. So when ria turuga mundu menya ena a good erectile function ni kuga atia mundu miocio ni aragia na kindu gitagwo ni ara achieve na ku maintain a good sexual satisfaction. Okay, nitadali na gikukia ni mundu me urahota kurugamia kiga na kiarugama akahota kuruta wira mutheru na muhinyu na akarikiriria rio strong. Exactly. Arauma rio mwathani ehirika ni mwathani mwathani ake ekanu sama one time ida igare one time ni wanyita karanja ario mwathani akiwa mwathani arogocwo no aria magia na thina turawita wa erectile dysfunction ni kuga ni araga there is a failure riwenderea ugo ne kwate kiga giake ri wikire failure kiga giake ri gitirahota kurugama na hinya na kikahota gwitiria eruti na gitiyahota kurima na gikarikia ungeruga eka mawe alafu karikia hii nayo ni mwecheche tareke nguonie kaundu gaka kagire ndauga eka mawe ri na ukauga ni mbaya sana. Okay ndokiuge riu twambirire iri ya achieve ni erectile function ni ri ni tukauga eka mano na ukauga ni mbaya sana ukauga daragwa ni mwecheche ni mbaya sana yes ukauga uguo ino failure ya tarathimura na kurikio ndakwira ati eka mae ukanjira imeanguka ene turare na andu mararuaga haha juzi ara marauga atiriri eka mae nake akamwira ni mbaya sana nitakuvunja mbavu na ni hongwiro na ithu ni twendaga kunwo mbaru ni urunana ndukindeithie menye ruri mwere tuthia tuhuthukite atiriri nduri watuma mutumia x-ray he nie ndimune tumaha
tumarere ni mbaya sana. Ha tuko define riri erectile function hau niho ndĩrenda twambĩrĩrie na tucokire tondu turenda athuri aya mahote kwerewa tauga atiriri erectile functioning ni hari ũragĩa na a good achievement and maintaining a good sexual satisfaction ngina mundu ucio akarikia ndumerethere tuiga ati ni haria mundu me ena hinya wa kurugamia kiega giake na gigaikara kihandite na gikaruta wira mutheru na gikarikia o kihandite ekerea mawe ni mbaya sana ni mbaya acio ni athuri aria twi nao acio magakora ni mbaya niki tondu riu athire ngira mutumia no akiuta niwe wa niwe utarwara mutumia murage ati undu uri wathindika katuga tuwe niki ni haria ru urauga ni mbaya niwe utarigo mutumia akwa niwe yakwa hatie wira uraruta mutumia no nginya wone ni aringika na mene turingikaga kia mandagika ta 5 afu tugokira na murimu ucio ndwitagwo epilepsy na ndwitagwo seizure icio ni mithemba ivava umenye ni kuri mithemba indo ivava kivava niwe ni kiri mithemba ira tumitaga seizure there is difference nera tumitaga epilepsy riu ithuĩ tutire category ya eni no ni turingika na twarikia kuringika tugeka atia tugokira riu mundu ucio ndungiothe gutuia ko ni aringika gotuko ayo dawa cia kibaba tutinginywa toti murimu koragwo ho. So now we have two people. Yes. Then tuiga uyu urahota kurugamia na akahota kuruta wira muthuri na akahota gwitiria ucio ndari na thina narikia ri aume ari o mugima korenda kuo ngitarikia njeni ni uyu ungi wa keri tuga nake ni uria ona kwa kiga giake ona gitirahota kwihanda wega ona kurima ona kigikirige tondu kwina ingi gitindikaga utarutambiri gitiri undu gitingirikia kana onagia o hingo giathi haria miturumithiri-ini gigeka atia gikahora kana ka ejaculate iyo niyo twitaga ED erectile dysfunction na no wega kwiyuria atiriri niki kingicungiriria mundurume kugia neno twamita dysfunction ucio functioning ngai amurathime weka mawe mwathani arototuriria muthuri uyu ndukatara yaku mwathani orothio na mera kubituga tondu maundu maria ni hoyagira athuri ona serious note ni wega kwihoyagira maundu ni wega karanja ndiwe kana ni wihoyagira ndukanehoere undu mwingi muno wihoyagira maundu maigana matatu maku tiga ma family ni macio mangi nie ni ngona mahoya maraihu na makwa nie ingohoyaga makwa itaku include ciana kana it's Betty mahoya maku karanja ni ngai akwe ugima wa mwiri number 1 ndukagia na kaundu ranyuira ndawa number 2 ngai akwe hinya ungihotwo ngina uteithiririe andu na gukunja amen ko tarenda gwitikia ndukaiguite atetera mwathani arogocio ungigia hinya ta ucio ungi niwe ngwire mai mena pressure ri ni unyihagia gate valve no ni menya nyumba yaku ndikaga mai na yambata na kindu gitagwo gravity no nyumba citari mai ri mai matari na pressure bidage wakiega bombo harage katia kambatie nacio nicio turameta dysfunction no wanyita riu ekoroga nyara kwambatiria mai na gravity niho kari ha thitima atiri riu tikio ndenda gukunya wa gatatu ngai ndaga kuime mbeca ndakanyime mbeca icio mbeca cikarugari ikorwo nacio no na indo icio mundurume wothe urathikiriria ngai amuho ukiha maundu maria mangi ni ungigia bia ni atotangika tutangika no ugie bia wage hinya wa urume na ngwire ni karanja no njikare gwaku utari mbeca no uhunagie ni moga ukameka icio ni wanyu nanga no ndakuraga ukameka icio ni ndakora weki atia ngauge kini niyo na no igumagara ngathukume ni tuguteithanagia ha no kinjire atiriri wage ku provide na wage hinya wa urume then muthuri ucio nyari kona kindu gitagwo the ego is down na nikyo ni muthuri wothe akehoyagira mahoya macio matatu riria urahoya ngai nauga ni acokagia mahoya
tuhoe ni agwika atia ni agutuigua ni agutuhe niguo ugaga uhoe na ni ngukuhe Ngai akuhe ugima wa mwiri Ngai akuhe hinya wa urume tondu ngimenya uria ndirakwira niguo ngimenya maihuraga kuria gwitu magiuka gwetha kusunuisha hinya wa urume umenya uria ikostire tugietha mathina macio how much test is a lot of test eka test ino ni bia cigana icio wa mwisho ri Ngai agikurathima na tuindo niki kingicungiriria mundurume ekore haria turauga kwaga hinya wa urume tondu maundu macio no wega kwirona na mangia kumenya maundu ta macio ri niki urikoraga mundu ucio ringi arecira no sexual problem. Number 1 maundu maria macungagiriria mundurume kwaga kwikore hau ni kindu kia mbere. Number 1 blood supply riu ha ni tuingira kirathi. Number 2 ni kindu gitagwo nerve system. Ndenda athuri mambie gwithukia kana ni blood supply ni ndi mundu aigwera-ini yake either ko ni blood vessels ciina thina thakame ndiraingira kigana njira iria yagirire. Number 2 yahota gukorwo mundu uyu ena thina wa nerves ciina thina so there is poor stimulation. Number 3 ni kindu gitagwo hormones na niwe twana mbigwe taitagwo testosterone. Number 4 ni kindu gitagwo state of mind that is stable. Icio nicio muthuri no tonga wa muthuri we thini wa category ka wigwa ndagweta blood supply the blood vessel from flow is our kugikorwo tariria kurari guku Nairobi mbura ni yurire muno na tutagwa ate tutu mani horu cietagwa ate icio ni cibrokire karabati ni ibrokire mwendu onaga uria ngari ciakite andu maraire bara ni tondu wa just down for ya mbura igituma ngina ngari mwithuke nuona kuria ngurogoni tikanonire nginya ngari cigakuagwo ni mai niwe no tumathina tunini channel iria ciagirwo ni gukorwo igitwara mai kuria Nairobi bari ni ibrokire. The same thing blood vessels iratwarira the penis thakame ri ciahota gukorwo ni na thina so there is a poor blood supply to the penis nikio igwa gikwira. Number 2 nerves. Na why the nerves ni citeithagia kindu gitagwo stimulation na stimulation ni ireha kindu gitagwo libido. Ni andu magwa libido ni kwa hinya urume libido ni kugia na tamaa kwiriria iyo ni wetagwo libido. Andu ingi mecira libido ai anga ni kwa hinya urume the moment turoga we na ro libido niguo turoga ni uraga tamaa. There's a difference between low libido and erectile dysfunction. Those are two different things. And the last thing, the state of mind. Na no ega kwiyuria atiriri ningi maundu mangi moka maka affect hinya uyu na mbone kindu sex riri yagia na thina i affectaga kindu itagwo quality of life. Number 2 sex riri yagia thina i affectaga kindu itagwo sexual life. Let me give an example. Assume karaja ndurahonia mutumia kana reke ni heane ni we no urio urogwire ntogo ni ndigana mudingi urio ni mwe kosa hani horo teneri ni atumia matiathi ya wira agi mari ma housewife muthuri angiakorirwo ti performer athuri aria mehiuhagiria atumia aria mehiuhagiria na gate watchman muthuri ucio aroka gufira na taringi ni wana guku western nderiga kuinuka aragufira kauga mwathani arogocwo kana akorwo andikite wabura mugunda indwe ni twandikaga acio andu aguka kurima niwe araruta wira uriku ucio no muthuri ri niki kiratuma mutumia athi he watchman niki kiratuma mutumia athi he shamba boy aretha kindu gitagwo satisfaction iria araga thini wa muthuri ucio tuga ni atumia aria tene atumia ta Beti na aria angiri ni mahotire kumira na kuruta wira atumia aingi magite kindu twitaga business husband. Business husband ni ki ndina karanja ta muthuri wakwa no nda performaga no kuria ndathi wira ni ndiugi koguo ni njukaga eto hikadiro Mark na itha wa kihengere nura
wanyita ndirethera maki niki ni tondu gwakwa kwina failure ya kindu kiretwo satisfaction na muthuri waku ndarenda guthi gwetha aid ndarathi gwetha guteithio na tondu tuhana ta tukugia na turanie ciuria ri nie ndirumagara wira ngathi ngehangira ngaruta wira wakwa ngehangira ngacoka no aciumu rimwe Karanja ugoka umenye mutumia waku makoragwo na maka. It will be ugakorwo undu murito muno. Undu ucio ugagutura ukaigwa cai ugicama ndimu. Ndakwira wanjira uranywa niki kioye kigorire to ni ngumenya haria ndiri gukora. Wina sama. Na wina na ngaigwa murio. Exactly. No riwe kengwire betire Karanja na thina ndarahunia irio cia iria nie kengikirwo na tugithia iguru no nginya uhunie na tibeti ndari in terms of every woman na nikio giatumire tuhikanie tuhikanie no we uretuma muno biashara irio rathi kurutana guku nja we mukirite ne muno ona we muki mucie very late but yakinya neno itumita mari conjugal right na niwe mothe no umenye tha icio mek ni kuri watho ungeima mundu conjugal right na akuthite nduyeyo hasa ndia menyete watho ucio ni kuri watho mutumia na aguthite ungia kumuhe ungia gukorwo na good conjugal nake ona mundurume na athite ona muthuri angiuria ati nikio kiratumire uhike mutumia uria ni mutumia kunyimaga my conjugal right nikio turamita conjugal right it's a right you then we married mutumia arakuima niki abatia negere ndenda kuria atiriri mutumia na athite muthuri wake ni amuripo kwina possibility yo nikio ndenda tugifurisia na ayetho rero rima tucokerie kana mutumia na athite muthuri wake borithi ni muthingiripo na guku bara ni nguthi kwa ni ndanyitwo kia hinya thie thimu ni niguo to prove ni waripo no nginya uthi uthimu mutumia na athite muthuri wake ni amuripo ni anyitire kia hinya athi athimu na DNA nayo miaka 10 ya muthuri uyu kana ndui mwana na mutumia kana muharuka na gongi na DNAs kamundu ucio kagwate niguo oneke ni uramuripite na ni Karanja ni uranyitite mundu ucio Kenya no ni DNA no koho miaka 10 ta kana ni gibau 20 something ni icio ni hinya muno ni tondu muthuri uyu ni hari umukinyire warega na muthuri atuika mukiririria muno akinya handu riu nie ndikuma nja kaba ngunyitite no turakinya hau niki wewe mutumia wahikite niki wahikite niki muthuri ucio ni kuri atariaga no ariaga let me tell you athuri ingi ona makiria guku bara mainukaga katutararu makanyamu haka mwira winuke no tukuria you are right na to nginya uthiurie mucii ukuga ni entaria ndaria ndirigwa ta ingiria kindu kingi no ndugire gacai ndika nwanyita so tirio kana maundu mari athuri ungikira muthuri the first thing ire tumite muthuri ucio aikare na akauga wewe mutumia wakwa ni ndeto ino turaria na kiriria muthuri agahinya uyu ri mutumia ndarenda kuma thiini wa kihiko kiriku giki no ni arathi whether a business husband ni wamenya number 1 no ona sexual irare honini mani athira muthuri ucio akuhoria takagwatira mutumia ucio akuhoria takagwatira ukaga bata waku horo urithiaga ona riria mwacovire maundu macio ni meherire waririkana ena business ucio tomwita kamak ukwarahukite ukago tugire state of mind hingo weciria maundu ucio ni ukwenda guthihe mutumia warikana githima kiu ni kirenjetwo ni ungi makwaca uria arenjete ngina na ndari na we ringi woka guthinga ona ariagwo riu niki areka you are right yes iyo ni imwe rutunda kuga ati ni giconoko kinene muno mundurume gukorwo ndarahota kuona na kimwiri it brings the egos of a man down exactly niyo turuga it affect kindu gitagwo sexual life number 2 pia ika affect kindu gitagwo state of life state of life ni tondu wa riri mutumia ucio retu akuma arogwo wa imagine athi wira ri ukona ta bado acoka he mwana he makiuria so urikaraga we na kiguoya kia ati mutumia kwa na towire ka atia athie
Kogo marriage ira ndigacoka ta marriage ira rari hau miaka ĩyo ĩngĩ irarĩ ho. Na same to the woman. The moment muthuri auma mutumia wendo ũrĩa ararĩ naguo wa igana ithuĩ tũmwendaga. Do you know ithuĩ tũmwendaga wendo wa 100%. Nĩ inyuĩ mũtwendaga wendo wa kĩ? 5%. 5. You can compare 105. Kuda sai. Nigetha rĩrĩ okay to explain rio twĩre atĩrĩrĩ no. How can you compare that? 5 and 100%. Ngũria kĩũria. Njũria. No wena mutumia waku rĩ no hũragĩra mũndũ maita maingĩ kũmũria wĩha. Nĩ mutumia. Why the insecurity? Tondũ nĩho arĩ. Ndũkaheane mũriũ. Wĩtagwo mũcongoinga. Mũcongoinga. Teitha tũigĩkinya karigũ ngina thaa ici Baba Breso. Ndarĩ arainũka. Karĩ kwari. Thaa 5. Thaa 6. Ndenda gũkuonia kanyamũ briefly nĩguo at least you have understanding ya ũrĩa rĩrĩ. Ndĩrauga na matigo nĩwe ndĩrenda ũthome haha. Mathomere. Hi, I'm confused. Please advise on what to do. Yesterday I tried to reach my husband. I called him at 5 till 1 a.m. in a different intervals, but not responding. I was worried. That's why I called 11 times. Later he came back at 1:30. Told me that he was feeling moody and that's why he didn't answer my phone. He doesn't drink alcohol, so no cramping. To make the matter worse, he directly went to bed, start snoring, leaving me seated. Atioka thaa cigana? Thaa mũgwanja. Na uga mamude nikio takwenda kuoya thimũ ciao. Na ndanyua njohi mũthuri ũyũ. Ndanyua njohi na nĩwe ndathia clubs. No rĩrĩa arĩkirie gũka mũciĩ arĩkia kũmũrĩrĩma mana mudu wa kuoya thimũ ciake athire kũ? Toro. Twendererekia. Haya akigatĩrĩ to make the way start snoring, leaving me seated and talking to myself. How can I handle the situation like this one? Maũndũ marĩa tũraria ti maya. Mutumia ũcio ti tortured already state of mind needs state of mind yake nĩ twĩkire affected. Tondũ ũngĩhũrĩra atĩa mũndũ kuma thaa 11 arauga ahũrĩte maita 11 na mũthuri ndara respond niho ndakora ithuĩ twendaga athuri 100%. Atĩ mũndũ ũcio hingo ciothe ũrona ahota gũkorwo handũ horu, ahota gũkorwo nĩonire ũru, in fact ona rĩmwe na ti waganu, ahota gũkorwo ma he thĩna ũmũkorire Kaya andũ igana manathi bara icio gakora mũndũ agũthĩtwo akauga atĩ nayo no ngomboka makũmũhũrĩra ũrenda roya thimũ na athire mocarĩ. Ndũkoraga in fact I'm a thick rude person. Ũkoraga makona mũndũ wa nduthi atamũrĩtwo ũkacimu iyo korwo ena family mutumia wake magũkinywo nĩ news atĩ mũthuri wake agũthirwo nĩ ngari akua. So sometimes they monaga sometimes to concerned ti tondũ mũno tũko tũkĩmwĩciria mũrĩaganu nĩ tondũ twamwendire wholeheartedly. Tajira mũthuri arahũrwo mũtumia kuma thaa 11 na drive ngina gwake nyũmba na ndakuoya thimũ arabu okiamwĩra atĩrĩ today ndatinda ndĩ mude na nĩ arona nĩ mũkaraũra mũthuri ũcio wendo wake wĩha ona tiga ũguo gasensi kau kakuga atĩ mũtumia wakwa tondĩ ndiceraga in the sense of belonging. Yes. I belong to this woman. Yes, ndĩrĩho love na no igora uga ati amutiga metha-ini akĩarĩria athiĩ toro na akora nĩ kũcinwo nĩ gwĩtaga atĩ gũgogorota mũthuri ũcio akiuma handũ hega mũthuri ũcio nĩ mũkenu nĩ harĩ tangĩtinda ĩkwĩra ima gũkena you know that is it mũndũ ũcio nĩ mũnyotoku no nake atigwo na kũu mũtumia atĩ na stress mũtũrĩ ũyũ ndũrenda ũtinde ũkĩheana ngoro ũguo nĩ atumia ndĩramera na nĩ njũĩ no wage kwenda hau ndĩramera na to nginya maũndũ mothe ũgwĩga ngakĩenda ni hako ni transactional na not mostly in terms of money ni urahurira ni ngukuhurira ni unjethaga ni ngugwetha ni unyendete na ni ngukwenda nduka invest wendo waku kuria utangiteithikira taru mutumia urona I investite muthu nekio na wori do imagine mutumia ucio kuma thaa 11 meciria make maratire makio tongo mundu ucio hari atihega nake wangware na gũkũ ikeno-inĩ ciake arioka kũmediuma na mood ongiuma atĩ na mood na uma na gathoni auma na time ya gathoni na gathoni rĩ ndarenda amenyeke kĩmũndũ gĩkĩ kĩna mũtumia nĩkĩo arakuoya thimũ ciaku we nawe wangware ũtinda gũkĩhũra thimũ 11 don't invest 100% to that person na ũcio nĩ gũtwara kaburi kana tũrabia ndawa cia pressure state of mind. How is your state of mind? Mũndũ ũcio ndanaku explain na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmi ya kuoya thimũ. Number 2 ndanyuaga no kana pride
in fact I can feel the pride in that man. Tine ndoleka ya mundu. Ni wanyita onora mundu akakauga ati I'm sorry ni njagire kuoya thimu ciaku nyuma ABCD. Ono kana kene nige thimu yakwa ngumitigite yo niwe atuma ndacoka nikio ndacererwo ri ngeinuka ndagitungana Kamau twambe kwaria no ni tuge akiuma gwikenia watiga mutumia na gakoro ringi ne kahuthira oroka thaa mugwanja mutumia urenda akenagio nu agwetha kamaki gake we urithia kwi gathoni nake agathi gwikama na ngitie kana ngitie kahingagwo to no ri kiringaringa ukiingira no ngiringa ukiingira tikana wanyita so uria sexy igituma family ona gikeno kirariho giki atia githire na niho tuga ati ni wega turore atiriri how is this mudrumia angigia tena a good direction because turaria kwaga kwarahuka then we need to know I call the problem ni one wa mbere ni kindu gitagwo distribution ya thakame na nerves ni undu ngithondekeka exactly na niho ndiroka twande to understand atiriri mundume arahukaga atia because maybe your logic mutioi we wona atu ni warahuka yuri atarahukaga tono wega kwiro kana muthi uko ni warahuka karanja rucio nokeri ndureigwa wiho weho fupiu mundu muothe naturally kana scientifically agiro ni gukorwo rucini akiarahuka rucini tucietaga morning erections na nduragia na this erection ni tondu ni uragia na kirukireto sexual desire the moment wokira rucini ni ha ureciria oro wa sex mutwe no ni urokira okionaga na ni madio kuo erection yukaga one thing ni kindu ni indo tugiciacio muno na ni indo cia bata muno sex yabagia brain ona muthuri uria arathi kwagana undu ucio auciariire ku au conceiveire meciria-ini no muthe no nguria na nja na thiri undu ngicenjia angitugo noguo ni atua na wathi kumunegenia gwaku nyumba akarumia ngari agagutiga hau ukumwira zeto ni athie atiri undu ngimwika sex yabagia brain-ini so number one for this man to have a good direction irenda kindu gitago how is your brain number 2 how is your nerve system number 3 how is your hormone number 4 how is your muscles penis is about muscle na number last ni blood supply kegone ora sex yokaga sexy the moment mudrume ecirio horo wa sexy ri yabageri ethiaga trigger nerves mutwe kana the hormone the pituitary gland nigwe horo ege convert back to the penis na ndi decirio muthi no ndikenere to tigo ciothe mundu akona meciria ma ko have sex not every time you are right yes no hey god ucio woka ona ni igwa ke mundu we na ge feeling we muthi getukana na mundu mtoko githigithana yes so amago wekatia brain due to the kedotago national zigereire kweti munyiginyigi igaikuruka to the penis now the moment wakinya penis inere this nerve ethia egatriganya mutu metaga nitric oxide ire ekoragwo ikiproduce ni nyamu tumitaga endothelium ire ekoragwo ithiini wa blood vessel na mekihe no ya mundurume turamita blood vessel ndenda muthuri umwire areheka yamuga to grathi no ekindu ndenda kuuta ndimoni kenguo ire ari nie this one kana ni tungieka practical off the camera tondu ndenda kumuonia tuga brain ni aturigwo na ni wagia na sense ni urenda ku have sex ndingioka uguo utari na kindu gitagwo erection na turenda kuona uria erection yekaga atia yukaga so the moment brain yechiria ri stimulation ni etoragwo through the nerves igathi to the penis so the moment yakinya kuria penis ni ri ino niyo penis yakwa nikyo ndenda go example ino niyo penis yakwa na tondu tugire ni for a man to have a good erection no nginya kona kindu gitagwo blood supply no nginya kona nerve. So nerve ne ciatuika stimulated niguo gie na erection. So the moment nerve ciatuika stimulated ri haha thiini hena kindu twitaga muscles thiini wa penis musongoinga na riguo ru thakame hote kuingira ri taru thakame taru athugire marandorera ri ona we to ni ndirakurora muno kana ndu uraikara ukiarahuka
Ndugacie maitho mario haha handu ndeikaro ndeikara kiroragira niki kiratuma we urendorera muthi nduri honi ka nduri na erection niki kiratuma athuri marainuka thaa ici matire na guku ati urathie ukiona muthuri kihengere kihana guku bara yukaga riria the state of mind ireciria undu ucio so the moment nerves cia kinya kuria penis-ini ri the muscle isi ithia igatriganya mutu metaga nitric oxide wira wa nitric oxide thini wa penis-ini uriku the nitric oxide ri ithia gutuma the blood vessels iria ciekuria tumikia turia twikuria penis-ini ko relax. I used to be together. The moment ya relax ri thakame gaikuruka. Thakame kaigira ki penis-ini. The moment ru ndenda gukuonia neno. O ni mucongoinga. Na we no ri niyo turamita nerves itu ni ciarahuka na cia ni turenda mucongoinga wiki atia ukire. Riu ino ndarukia guo ino niyo turamita blood vessel. Umenye blood vessel twi mithemba iri. Ira tucietaga the arteries na ira twitaga the vein. Niwe kite ka science kidogo. Wira wa artery ri itwaragira every cell kana every organ in our body with oxygenated blood. Koguo wira ni kuruta thakame ngoro igikurukagia na niguo thakame no ikuruke niguo gie na erection ri iraingira thiini wa kiru kirameta artery ino rona guku ino giki gikombe ni veins no anyita ino ni artery na nio turenda artery ingire thakame niguo mundu miake atia arahuke na irateithio niki ni nyamu twamita nitric oxide niguo relax taru niguo mutumia arahuke wega ri ukionaga maerekererio guo ukamoi mwathani ngai na karanja ni ungiraruta wira niguo nani ngakionia ngware no korera mutumia ucio ndairo ni kwinyitia riria reko nduriku ku relax ni ku relax ona riria mutumia aragia nio turamita foreplay ri ndwagirwo ni kunyitithania ki maguru ni uku relax weka undu niguo muthuri ikuruke kure ngurumo ki ndurikie ya mwene mburi kinyitithania maguru aingire ku you must relax do relax it you right yes ukiona ru the moment urona muiretu mutumia ni arahingania maguru ri ni kwenda atarenda ndeto iyo in short ndarenda so the moment uramuforce mwenderere ri work out of wekenie no ni ndirenda tucoke he mucongoinga ino muscles ni guotha kame ingire guku no nginya relax kigo kino nginya understand those blood vessels most of the arteries no nginya relax the moment ya relax ri thakame ka sense kure ni turendo ki thakame igoke kaihura haha ru ndenda kuoni haha assume no ni baruni ingemikia haha njekire mai mahio nikigwika etikwarama ni kwarama so the moment ya rama ri endo kuona ni gufitu wega haha kogo ya hinya the veins veins izo ndengihota gucokia thakame tondu wira wao ni kuingiria tariu gutwikarite haha nawe ri riu thakame yaku thiini wa kiga ri iraingire gikaga atia no riria gwakinya ni sex the veins nditwaraga thakame I understand that tondu no the artery walls ni relax na ya expand koguo ikahinga guku ikahinga riumiriro no no kuingira kai mwathani korenda gutuma riu thakame no kuingira raingira haria no ona ni irikirie kuingira na yahi to ni eka atia ni aihura so the moment aihura ri mundu ucio ni akok na niki wonaga muici uria guthiete kuigwa murango ni waguthwo ri kaoraga hau tondu meciria makire matuika disoriented the state of mind tugire for you to have an erection yabagia from the brain na ne wani guku ne ndakonia process ni ekatia ni arahuka unfortunately uma kwa mutumia uriku wene ayu akarango kai tongo ni murumia shock to na mona guku social media makihurwo njogo makwe moragwo kana ndumona gore makoragirirwo muthuri ucio na arahuka kana ni ahora thakame gucoka but back to this normal man so after thakame ni ihorale ni atindika the veins kogo muthuri ucio thakame ndiracoka mweri ungi muthuri ucio ukona good erection for the entire
sexual activity muthuri ucio ni agutindika nginokera mwathani uyu muturie thi ngai waku muturie mwe no mugitire kuma kuri thi ciake na mikora na akinuka ndakanone akinuka ndakaneke atia ndakanone uru na muthuri ucio akiuma itura riri ari arauma ario strong so what happened arikia ejaculation after the ejaculation muscles iru ciambagia riu contract tugira hana niki cigwikite ni ku expand to ni ciambia wikatia ku relax riu niki cieka to no wari kigongona ni cia contract niki igwetikiria blood flow in the veins kuhinyito ri igetikira thakame gwikatia niki wonaga muthuri aokira no moe kana muthuri atari na hinya thina wa hinya worume ri ndahoraga pa athiaga horete kahora ona wa muhuti ugo kaigua ngai ari o muoyo uyu ndari arathira ni ngeuta ngaiwa kamera coka tiga twarithia ona hakiri muthuri ukoraga ona ndari arahona na mwinake ndaiga 10 na kindu kamwe kawe nae wangu ari utararikio akonjete irio humuke kana they are those men kuna category ya athuri acio ona ari o murekire igongona no ndari arahora na he athuri amarekagia ka mbere no gakere na ikare kahinda karaihu muno kana gutithia ng'ombe guthia gona kwina mundu ngiukorwo na kamwe na kau kangi akona thutha wa thiku ithatu that is it if ici turacieta the blood vessel either the arteries neigere na kindu gitagwo stiffness itirahota gweka atia ku expand ni tondu wa mathina matiganite number 2 yagia na thickness number 3 yagia na damage so there is a poor blood flow so admiration ni magia na kindu twitaga weak erection ndika no ranyita ndanyita ate mikino toga niguo mundu me arugame kumbe ni mikiha mithemba iri rateithiriria thakame kuingira thiini wa ino turamita sponge organ you know the penis is sponge like niguo thakame ingira thiini wa chambers icio ri irenda to the artery relax niguo cirekererie ki ni ta ng'ombe ukienda muri mukulima gwitu ria ndonaga baba ni akananagia muno ng'ombe ikamona mai mahehu auga mutiyuia mai kana muraka ng'ombe na mai mahehu ihithe iria to relax so the moment urami moyo na gatauro ukimidhambagia nyondo iria niki ikaga relax ng'ombe ngiona ciekagiro ngina rwimbo ingiheagwo witagwo atia timurati na witagwo atia butha the moment iraka moigagiro hau uguo iri icunage no iri kurio kahora fata ni relax ungikorwo ng'ombe no ni menya ngina guoko kugeni uthia kumikama uguo to ni ramenya tiwe mwena ukora ni ikia ki iteke irega ku relax niki to ni ramenya ai o ni rahinya uria ni ta ithu na ithu tungiogithia kana ni gakinya handu gageka atia gagakuruma hau gaka na no kunuma utigona gukongithia to ni kanjia kugia magego so ona muno turenda kuma to ni kiambire kugia magego ni kiragu ni arakuruma na riu ndura relax the moment wa romo rio na we riu no igwa ruo sex yendaga mikiho relax then what about adoyo kwina mundu ngiuratura karigo kai mundu ucio raririo ni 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 jarahukaga but I do not sustain erection yes kwina mundu ngiuriga ati gakona gatiukagira aya mukangi rigi kwina mundu no tangihota gucimba macembe meri mundu ucio no tuhote kumuteithia that is it wega muno gitumire kindu kia mbere ndirenda muthuri wothe ahote kwiriwa ni ati ni wega ku understand tiga we go focus na kindu kireto erection in fact uratucokere wanjokeria heriri what are the symptoms iria cingituma mundu ya menye ndina thina rwagiro no ukorwo ngithondekwo number 1 niyo turauga kwaga kugia na achievement na maintain erection the moment urona ni uragia na failure ni kumanisha iyo niyo turamita blood flow line yo ina thina kwire nyumba eno ngihia thitima mundu cia gukurera gwaka na tondu waya ni hiu ungiago cenjia waye yo ri gugutinda na nduma kana ngorofu ni hiire iyo babu ni hiire muguikara na kadona ni ramia ni babu ungicenjia tu thitima ingire nyumba kana ni toke ni ethirire you know ndenda kuya na sexy hana maundu tuko twinamo ingikorwo tu ni barabu hiire ri na thitima de na thina no barabu cinire na kire gucenjia ingikorwo ni toke ni ethirire to gwikira
nĩ mwaki ũthirĩte ũrona kwa maneiba kwĩna thitima we ũrĩrogera athuri angĩ makiuga ũrĩa makenaga na we nĩ kaũndũ kanini mũno karenda gũtuĩka sorted. Number 2, no akorwo mũndũ ena kĩndũ tũraciĩta underlying conditions. Number 1, mũthuri ũyũ angĩkorwo ena thĩna wa cukari kana kwena thĩna wa pressure. Unlimited twambe haha twarauga nĩ tondũ wa mathaa ndora nĩ gũthira marathira nĩ atĩ athuri andũ arĩa mena thĩna wa cukari rĩ nĩkĩ ma-affectagwo mũno nĩ hinya wa ũrũme. What is diabetes? Tũngĩambĩrĩra hau. Were wagaria tũrera mũndũ ũcio ena diabetes nĩ kuga atĩ ena cukari mũingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ wake na yani insulin yake rĩrĩa ahota ku balance nĩyo tũramĩta high blood pressure. High blood ndio kuga pressure nĩ sugar. Kaende na mũgũrũki. Ona mũrutwo. Nĩ ena cukari mũingĩ, high blood sugar. High kĩo nĩkĩo tũmĩtaga na rĩrĩa tũrathiĩ gũthima cukari tuga RBS. Tũtiga RS. Random blood sugar kana na tugaga uroka rĩrĩa ũtagwo ndanyua cukari wĩna gacukari ingĩthimwo thaa cukari rĩ ndĩngĩtwo fasting to nĩ ndarĩa kĩndũ na rĩngĩ ona cai ciwa na cuka no ĩrĩa tũmĩtaga fasting. Fasting kana nĩyo tũmĩta fasting blood sugar tũtingĩmĩta fasting sugar no nginya ĩkorwo na blood high blood sugar. The word is blood. Cukari wĩ thakame-inĩ ona no ũkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũrastarve nĩ ũrabatara cukari mwĩrĩ waku wĩna thĩna no insulin rĩ no rĩ nĩ twĩtaga insulin matinga nĩ mararemwo nĩ gũtwara cukari to the cells. So because this high sugar in the blood, what happened nĩ atĩ cukari ũtũmaga andũ aingĩ makagĩa na kĩrĩa twĩtaga low grade inflammation. This low grade inflammation nĩ kuga atĩa the moment cukari wakorwo mũingĩ mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo thakame-inĩ rĩ ngũheana example na nyũmba riko rĩaku rĩtirĩ na chimu nene ũraruga na ngũ. What will happen haha ndogo no nginya kũire ĩto nginya kũire na cukari ũyũ rĩrĩa ũratinda wĩ mũingĩ thakame-inĩ tondũ the insulin ĩraremwo nĩ gũtũma kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩbatarĩka rĩ area ĩyo those blood vessels igatuĩka ikagĩa na thĩna na ũrĩa na thĩna nĩ atĩrĩrĩ high sugar cukari ũcio rĩ ũthiaga kũjibind kana kwĩnyitĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo protein kana ndũĩ mwĩrĩ waku wĩna protein. So the moment wanyitĩrĩra protein ĩno kana wa bind rĩ ĩthiĩ ĩgaform kĩndũ gĩtagwo plaques. Plaques nĩ ta rĩrĩ nguga nĩ ta kanyamũ gaka ũguo enyitĩrĩire ndona gũkũ ngirathi nĩ theru haha these are plague. So it will damage this blood vessel. So there's a poor blood supply to that penis. Todo cukari will affect two things. Either it affect the blood vessel can affect kĩndũ gĩtagwo nerves ĩrĩa tũmĩtaga peripheral neuropathy. But tũrarĩrĩria erection. Why the poor erection? Andũ arĩa mena thĩna wa diabetes because the high blood area cukari the plague nĩcio ciambire ku affect nĩ kĩheria. Number 2 nĩ high blood pressure. High blood pressure ĩkaga atĩ nĩ tondũ wa ngũria kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga maithikiri ndĩtwaragwo petrol station gwĩkĩrĩrwo mĩrukĩ to no hote kwĩkĩrĩra atigana ona ũngĩkĩhota kũmĩkua ũthiĩ wĩkĩrĩre asiume na ndũrĩ na pump tondũ ĩrĩa macini ĩrĩa ĩ harĩa ya gwĩkĩra mĩrukĩ ĩna high pressure ti ya gwĩkĩra gatiumbu ta gaka nĩ gũtũthũrwo ona kĩrĩa gwĩkaga kwanjia kũimbaimba nduonaga ũrĩa tiumbu ya thĩinĩ yambagia kũgĩa nĩ tondũ pressure ĩrĩa igũrũ gũkĩra ĩno ya gwĩka atĩa nduonaga ona ũngĩkĩria kũgũrũ gwaku ona nĩ kũruta marutaga kana tiguo nĩonaga makĩruta na we nĩyo tũramĩta high blood pressure. The moment pressure yaku igũrũ rĩ ĩthiĩ ĩgatũma mĩkiha ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũthiken. Number 2 ĩgatuĩka very stiff. So the moment it is stiff mwĩrĩ waku wĩna thakame na nĩ ĩrenda ĩthiĩ kũrĩa ĩingĩre thĩinĩ wa artery iria but the arteries they are very stiff so ndĩngĩhota gwĩka atĩa ku expand. Poor erection. Athuri arĩa mokaga thĩna wao nĩ ũmwe mũndũ endaga gũka ndarenda kwamba kũbuatĩrĩrwo pressure yake kana nĩ controlled arenda gũka aume na solution hau aume na solution ndenda kũgĩa na erection niĩ ndenda thiĩ ũmũthĩ ngenie mũtumia ũrĩa na cukari rĩ ndarenda kũmenya cukari wake kana nĩ controlled
kana ti control, because when the two are uncontrolled, the cukari waku utari controlled kana ria pressure yaku itari control no iri affect na kutoni toga iraki affect atia. So we uretha solution na nikio urakora atia mundu ucio aratengera over the counter kugura the blue pill no akariganirwo atiriri pressure yake iki ire iguru ni atumira blue pill na tugaga one risk factor ya pressure igia gutuika control ya affectaga ki ngoro kana tigo heart attack. That is it. Ni anywa ke? Blue pill. Eto atokuga foreign soldier in the line of duty. Aro mama ko yakuraga. Arabu gweraga kira kimajabithagia hakwe juga logbook. That is certificate. Ekauga gitumi kira yatumite okwe niki. So we already a solution. Kana rugano-ini. Irugano-ini rugakwire ate. Let me tell you Karanja. Na mwiroreri witu. The moment ithuĩ tukorwo tukihandu icio cia rume aria mena thina wa kindu kireto wagi wa hinya wa rume kana kwarahuka gwake ni kurarahuka tumitaga iyo turamwita weak erection kana ni aragia na premature twendaga kumenya the primary cause nigetha hote guthondekwo wega. Ungiuka wina thina wa pressure ri tukwamba tu manage pressure pressure winayo ni dawa ire kuratumira pressure yaku it is not controlled unyuaga dawa atia mege mundu ucio ringi dawa aranyua ndakoretwo agifuatira kindu tutaga monitoring pressure yake to ni riwe na pressure ri anyua dawa uyu anyuire no ringi ndagitari wake nyamurite korwo ki monitor pressure niguo tuone dawa no rirateithania urira control pressure. Hau ni okoraga kumbe ona uranyua dawa iyo but still pressure iki iguru ni okora mundu ucio aranyua dawa ya pressure rero aranyua kamwe kana kenyu akirori nyuaga ngima kana uranyuaga imwe ukirori nyuaga imwe maita maigana depending kira giratuma ndagitari akuhe itomisho cia gutuma to pressure yaku iguru uyu ru pressure yake iguru ni ukarenda iretwa solution ya hinya wa rume that is not important for now. Kira ki important for now ri ni pressure na gwikatia guikuruka nake mundu uyu kana cukari ri na ni tuona cukari wake ni uncontrolled through test tumetaga HbA1c ri solution ni tutigo tume dawa cia gutuma wambe warahuke na nikio twiraga rume be patient ya kinya ni process iyo tiwetiga gwetha solution because the moment watengera solution ri ne ugututiga na ri ukuona solution ya ni hinyo soke tikido long lasting na ni onde waterere tugire no turameta erectile dysfunction ri no to ko igitu dalili ya mundu na thina wa ngoro niki tondu mostly affectaga the arteries tugire kuria thini wa penis ri ikoragwo na narrow arteries tumikia turia twi kuria ni tuceke muno na asimu ni tondu ringi mundu uyu ena condition kana ena kindu asimu na high cholesterol ri ndiambaga kamikiha minene taru tareke nguhe andu aria machanĩrĩirwo mai mangiaga guka gwaku ri matiamba guthi gwetha kibaibu kiria kinene giukite yahota gukorwo blockage ga baibu gaka kanini kana tiguo nayo cholesterol ri kamwire thina guku mahuri-ini kana na ngoro ri ikwamba tengere tumikia turia tuceke twikuria penis-ini. Let me give an example na ningumigwete mbere mundu uyu mai niki maratuma marahe Nairobi kuura nito kwena blockage era blockera kore Nairobi River kana era blockera guku kwena cietagwo atia Caravat tondu ringi magiko ni maingirire na siwa ni cibrokire kongo mai magiro ni guko makijoini Nairobi River no ici cira channel mai maya kore kwa Nairobi River ri nigire na blocking so before ngoro ikoronira ringi ugoka kugia na kindu gitagwo heart failure after 7 months no kira gia kuonetie wina thina signal ni erectile dysfunction we wonagia ngano wagitu wa hinya kumbe ni signal irakuonia na guku mekiha thakame ndirafuru wega tondu he kindu kiragiririria thakame gufuru no to nginya ati athuri othe tondu ati matire na hinya wa rume ikorwo ni thina wa ngoro mostly mundu na akone cukari no ikorwo ni ena thina turawita wa high cholesterol kana na akorwo ni twamita high blood pressure those three things muno nicio cikoragwo ci risk factor thina wa ngoro so the moment you run thina waku performance yaku ti njega ri there are so many tests wagiru gukorwo ukirorwo ndigakorwo ringi ni uragia na cardio problem iria we urona as a symptom as a wagi wa hinya wa rume
Nekono na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkora rĩ amba gũkũhonokeria ngoro gũkĩra hinya ũgĩrĩte. Ore in simple terms mundu ni wega kwamba guthimwo. Exactly. Amenyeke kiumo gĩa thĩna wake nĩ kĩĩ. Yes. Nigetha atritwo thĩna ũrĩa wothe enaguo nigetha rĩu kĩga gĩcoke gĩũkĩre. Muthuri arũgame na ahote kuga muthuri ndoinũke. Rĩu ndagĩtarĩ inyuĩ nĩ mũthondekaga maũndũ mau. Yes. Mundu angĩenda kũmũkora angĩmũkora ku. Sometimes muthuri ni wega kũmũtarĩria nigetha at least ni understanding yako igane atĩrĩrĩ. Inyuĩ mũtitiritaga thĩna. Dalili twethaga the primary cause nigetha mundu we ahone. Koguo there is hope kwĩ mundu wothe ũratũrĩa atĩ korwo ina erectile dysfunction kana ingĩ ndũrarũgama wega ndũrahota gũcimba maũndũ maigana ũna nĩ kũrĩ na hope. Yes. Mundu akĩenda kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra ku because hau niho twetereire. Thengiũ mũno Karanja makĩria na no kũnjĩta gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo njũkaga ngaigua ndatheka kamenya mũcongo inga ingĩenda kwaga na ingĩagana nĩ he kũngĩ ingĩthiĩ radio ko ina limit we nĩ wĩtwo nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa session icio maũndũ marĩa twaragĩria haha tũtingĩarĩria na kũu ũthiĩ ũkaigua ta kĩrenda kuma nĩ ũrĩ wekora wĩ hatĩka-inĩ taitaugire kwa Baby Top atĩrĩrĩ nĩ Karanja ũthũkĩtie twagwĩka atĩ nĩguo heane kũrĩa tuonekana na namba cia thimũ twaragia ũrĩa nerves cikoragwo na thĩna na tũkaigua andũ angĩ arũme hau ndaragia ũhoro wa arũme tondũ tugire nerves no ikoĩ na thĩna na ngiuga mũndũ twaragia ũhoro wa mũnyiginyigi mũgongo ũcio rĩ the moment wagĩa na thĩna nĩ ũtũmaga mũthuri ũcio kwarahũka rĩu handũ ndĩkĩrĩrie kaũndũ karĩa rĩ ngiuga gũthiĩ akĩnjĩra ũcio goroki ũrutĩte gwaka atiga nĩ ngũgĩkĩra gakiribu kau akĩnjĩra atĩrĩrĩ beti nĩ ũrathũkio nĩ Karanja tondũ gũkũ gwaku gũkũ twaragia free rĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo freedom na tũkerethera andũ aya ũndũ mekũnyita twathomirie atĩrĩ na nĩkĩo twĩ hau tũrĩ. In fact tuonagio riũa na itakĩrĩ ndona ũguo tuonagio twacaragĩrwo riũa rĩ round na twĩna tũnyamũ tũhana ũguo twetagwo ĩndũ nyina no riũa rĩ no mweri wacũragwo wĩ round kana tiguo twacoragĩrwo wĩna mamweri ũkoragwo wĩ round na nĩwonaga mweri ĩmwe ũkaga wĩ half moon na ũkaga rĩmwe wĩ crescent no tondũ twĩkana harĩa rĩ nĩ twendaga tũthomithio what is moon na what is sun na what is stars twĩ ciana twĩ twana twa baby baby class twĩrwo twathia nursery gũtirĩ na nursery niĩ ndiathomire nursery ndathire wanu direct story for another day. Baba ndirakora mwana ũcio mũmũtwarĩte wanu baba arĩ mwarimũ nĩ ndiahutire gũtũ baba arĩ mwarimũ a different school no rĩu niĩ ndathi cukuru ĩrĩa hakuhĩ namo na mũciĩ koguo baba arĩ mwarimũ mũciĩ ndikana wanyita na rĩu tondũ twaciaranĩrĩirwo ũguo in fact gwitũ menyetwo 10+ rĩu metũ tũciaranĩirwo atĩa ũguo rĩu tũtũ bado tũrenderea gũkũra twĩna gũkũ thutha rĩ twathomithagio na aya nene ũkeroka haha wethiĩ thukuru niĩ kĩndũ ndanyitĩra ũmũthĩ ndikariganĩrwo baba niĩ tũthomirie kĩndũ na twĩra kiu ũngĩenda kũmenya gĩthũngũ ũmenye indo icio past tense past participle nĩ ũririkanaga ciugo icio na present participle icio baba twĩraga hwaĩ-inĩ wathiaga ũkariganĩrwo nĩ ũkũrio what is participle na kwanza gĩtiraririkana wathiaga kwamba kũririkana ũrĩa ũrerĩtwo tondũ maumaga cukuru kũhũrwo wainũka mũciĩ ũgoka kũhũrwo ti atĩ woka kũhurũka na wambe ũkarĩme arabu wakinya nĩ thaa ithatũ oke akũrie uga kiugo kĩmwe kĩna participle tense nĩ ũranyita ũndũ ĩno ĩna gũkũ nĩ hingo kũratheũkire ningĩ kũrutĩra ngueno baba nĩ atwanũrĩte no nĩ thokagĩria Ngai ngatho tondũ nawe ndũngĩkĩrĩ haha ndũngĩrĩ ndagĩtarĩ hau twanũragwo nĩ mũthee haro yarĩ njega mũno kendirikania mwĩroreri witũ makĩrenga gũcokeria ngatho. Thank you very much for even coming nĩgetha andũ aya magĩe na ũgĩ ũcio mũno na makĩria gũcokeria ngatho mwĩroreri witũ wa Karanja TV harĩa hothe ũrĩ na ngakũririkania rĩngĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty K kana Betty Kariuki ũngĩenda gũthiĩ wa page citũ kana page ciakwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa Instagram thĩinĩ wa TikTok na thĩinĩ wa Facebook ũngĩthiĩ harĩa wetha Dr. Betty Kariuki nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ marĩa tũka thĩinĩ wa show ĩno na tũgakorwo tũkĩdiscuss na tũkadistribute harĩa na nĩguo wĩrorere maũndũ maingĩ marĩa tũkorwo tũkĩaranĩria nawe na rĩngĩ ũroria kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka na tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa
Nairobi barabara yukaine ta Moi Avenue ira yukaga gakumiriria haria G Garden tuko tukioneka opposite kana kungithanira na kiwanja giki thiini wa nyumba yukaine ta Krishna Mansion. Nyumba ino turameta Krishna Mansion tuko tukioneka gorofa ya keri room 48. Namba cito cia thimo we ngenda gukorwo kiaraniria na ithwe kana makiria wenda gututumira ndumiriri yaku nguhi namba cia thimo ni 0724 200 700 namba ni gifugu mugwanja 24 200 ndaigatho. Asante sana. Thank you very much for coming. Asante. Atacokia ngatho. See you next time. Asante. Atisi umuthi ni twagia na githomo ino mundu mene hota kumenya function agatia angeta atia kuigua ni arafatara guthi kuona ndagitari na ni enjoy maundu mothe ni mekwagia. Thank you so much. Thank you so much daktari. Asante. Asante sana. See you next time. Ndukandeke Leo onoke hoyaga tondu inyua ko ino muhoyaga kwene uramenya guko ni kwene guko ni kwa Final Properties Limited. Thino ni anga ire indo cio thini kuo guko ndungigwatira oro uguo no nginya uthie gwa Final wathi gwa Final umererenda kia gya 50 by 100 wamberie process ya kuigira mugunda tondu na taito twira cio tambo cinyite ici nicio taito cia mugunda uyu ni ndakihera ndanyiti uthiaga atia mundu angienda mugunda ta uyu bwana mugunda ta uyu ri uthiaga gwa Final tari guku twina cia 50 by 100 guku ni kwa mwecimu wa Ndindi Nyoro umenye kwina mai kwina barabara kwina thitima ona kwina mai ma kurima arakahora kau tutiathomire muno ati kwina mai ona ma kurima kwina barabara cia ciarami na no wake guku no thomithagirie ciana ciaku bure ni batiaya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona kurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite apo mundu agora mugunda guku kai ndirarita ngene ndehaga tandora office-ini yego tara office no ritana magutwara ri aikoro hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 hora thimo 0768889923 twina wabici njona ni wirega guka kuo kuria mwena wake no Menta hau plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ngiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagira kuhagira migunda ene ekera baba munjiari Thank you murari wakwa ngoretwo ngikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndagukorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin na Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo uria ndakwiraga nigetha agena na pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen mako yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo iconsume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hinde twakinya murigo ni guo cio Nyo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na ni njue ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekira ha tondu wari ni challenge na ni maundu ni moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri
ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthambia indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno. That is it. No dogi client I think arari na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngia gatiro horo wa mai haya njuri atiriri kire kigigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce ithui kindu haria twenda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi nwe ndwari ho tugikira ino nwe ho tugikira ndamiona no amiona ekondomira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani rajist mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angenda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road yes mundu ringi ungika atia nigetha gukorwo mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke to install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo ijega tatuaga ithui ni ithui twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na bena kumihuthira ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mare megwithamba namo matige mama kane degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage of already mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawe imwe ethambe nayo yes so takuga shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwakiria mari huthagira ni wa shawa imwe mara na shawa inya yes ucio mwaki ucio ni save mwaki mbeca icio thio geke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin imwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turaiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twina CEO wa Marvel yes Mr Ian yes uri ku wega ndiri ku wega nie no ngare ni ndi na uru guku to guthikiria ndirathikiria andu makihe uhoro mundu keithie murori haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja otoria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene
no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo. Ni kwa andu marenda guthii, ni murona andu makienda guthii maita muno itariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wildebeest Migration. Ikoragwo kuria Masai Mara. Na ni hindi iraji, in fact wildebeests, the first group of wildebeests ni hindi cirakirire hamwe na zebras. Koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season. Muthie mweyonere wildebeests cigikira the Mara River, which is said to be one among the 8 wonders of the world. Ni kukugia andu mendaga guthii muno. Andu bado ni mendaga guthii thi cia nanja. Tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno, no riu ni kurahingukire. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii bururi wa Dubai, ni kuhinguku riu no uthie. No tugutware Singapore, no tugutware Malaysia, no tugutware Turkey, no tugutware Morocco, na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Okay. So mifango yothe ni marabanga. Maundu mau mothe ni turabanga. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ethiaga ni riri. Tariu no tugwikira ithabu. Tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one ciuka tariu eke tuhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi iyo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo. Koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months, tuka divide mbeca icio maita matatu, tukauga mweri uyu ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo. Koguo o mweri ugatwikiria 15. So by the time urakinya mweri wa gatano ugakora kabill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet, lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tariu cia guthima bururi manaja kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tariu ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo. We also accommodate that mukariha kahora. Namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera, namba yanyu ya thimu? Namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp, and we are going to plan everything for you. Social media handles? Social media handles ito ni Mavo Hill Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much. So we see you of Mavo Hill Safaris. Faga thabari yaku ya guthi kuria guthie na maundu mothe ni mekukomemega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.